Giki ni gitoero. Giki. Sini yeye. Wero watea. Ni mimi. Ni huyu. Njira mugunda ni wakora ni twaigirana. Ana ndari gwatiri meigwe yothe murekirira au kaerari akuhita kiria. Hipo. Njira ni twagwire ti kuuti gwa thirikari. Andu magere gwa thirikari. Ana turambire kurugamia kurira igwa mugunda. Bau no woka na kio. Aya. Kira kauru. Yes. Ka ukihora ngira. Ira ndirakiri birthday ya mia iri no ndirakura. Ukona birthday cigana hari mwaka. Ni birthday imwe. Rai nege juice. Saweza. We gitoero hari na birthday mwaka uyu. Ena alitareti ya imura. Ya kuhita ngima. Birthday yakwa yuka mweri kenda wetandatu. Acha gitoero he ndio rai na birthday. Saweza. Kana kware kiu. Asai. Tumenya tu ikorana kagoti ya pore kadoti ri. Irare ya ira. Iro ndiragikura kura. Yes. Niki birthday yaku itona cie kuhaniriria na password neno ni cia kuhaniriria. Cia kuhaniriria muno. Asa iko kuhaniriria tutiganaga na password na muthenya omwe. Eni. Tutiranitwo muno. No ndiona ta wikite birthday ngi mwaka uyu. Asa. Kana we ale loading. We dikare ne birthday man. Tia week. Birthday man. Loading. Riwe yakwa irokagira riu hau mweri kenda wetandatu. Yes. Miaka wakaria igana riu. Ni thadi furo nomwe. Mega. Iyo mundu munyinyi. Mega. Yake iyo munyinyi. Ndina miaka ndi undu datari. Oge gaka oge nginyere wena ne ngukonda ya ino. Ai, wira we moko. Ungihoka ngai ri. Na wikire kio guo wikiraga ri. Ali uguthonga wega. Yes. No akiona we ni uthiete wega. Yes. Njukagite wega oguo. Yes. No muthuri onjeri atiriri. Ngiuka wira-ini. Riu ngiruta ngari au parking. Ajira na wira rikarire ngini atiriri. Utire scam ikoragwo ho wendo-ini ta ya kwirwo na umesalimiwa na mathi. Ine scam. Sister zangu wanakupenda sana. Sasa psychological appeal. Social media kulete masiwa. Nikuharirio uraharirio. Ategera wikare comfortable. Urenderio goodwill. Ukwana kama alikaya totora yohoro wako akuria Davivi. Kana gatumagira headquarter abia. Kere tulizia youth fund. Ajokaga gitokwo ni mutumiro very fast. Na simu zikasimwa. Yes. Simu zilisimwa. Ndio. Ale kwa kikingi. Kwa golu adwa 1994 ndio bana akinya sate mwaka uyu. Yes. Na mundu agiciaritwo January February March ri. Ni aguthire. Ndakiri riu thate. Iyo ni Gen Z. 94. Iyo ni 94 Gen Z abagia kiria we. Gweciria ri to millennials ri. Ni 80s millennials ni 80s. Yes. Ya kendo 88 hau. 89. Yes. Gweciria cio ni Gen Z. Tondu ria yekuo tha ici ni alpha. Owo ni de Gen Z. The complicated generation. Very. Kidete. Yes. Na ne wega nayo millennials. Yes. Mere riu na millennials aria matigarirwo mangioya mbia cia youth. Ne kule millennials mangioya pesa cia youth. Ya 89 late 89. Yes. No acio no matigarirwo riu mangiona mbia cia youth. Mwaka uyu ugithira ri. Yes. Niwe gondirikane mundurume anakiria 35 gutiko kigina gio giothe gia thirikari ona kigina gia gu support ni unweterere retire hakunaga bawo 35 we mundurume tondu gutikoro men enterprise fund agathemba baithe we gutire na mundu we hothete akiuga ati ni ari rugamagirira ai na kia mageta go mawe eta go derito joka. Yes.
Twamutigire handu atengeretie mburi. Nioni ocio ti wira. Yeto maendeleo ya wanaume. Akirua Reke tuyangie baba. Maendeleo ilikosa kuendelea. Ndugu tuna indo na ithuĩ. Mũndũrũme ana gũtha 35. Wa gũtha 35. Tondu kĩgĩna kĩo kĩramũkire nĩ youth fund. From there you are a voter. And then you stop ukauma agipo. Wa ukauma agipo. Access to government procurement opportunities For the young people. For the young people. You are no longer agipo qualified. And you know the ironical thing is, already the privileges, no good responsibilities. Irongerereka na ikaneneha. Yes. Leo kitu gĩgĩũkambũkĩra rĩ, that is if you are in a formal employment, ni retirement benefits. Yes. Malipo ya uzeeni. Ya uzeeni. Na sasa unaona hapo itabidi umegojea is 25 years. From 35 is another 25 years. Ukinyia thigithite. Yes. Agua mwanaume ni nani? Ni mtu wa Mungu najua. Wanga inaliwa. Na kujihangia. Yes. This is the Women Enterprise Fund. There's so many funds around. And a lot of Asia empowerment. Even the NGOs, the whole caucus is there. We are atumia ikudi oguo. Mwanaume unajishughulisha mwenyewe. Unaangalia vile unajua mwanaume mmoja anaweza kuwa anasaidia hata boma 3. Na ni mwanaume ambaye serikali haimjui sana. Sasa kwa wakati ya kura. Na sasa ukiwa hiyo miaka, wewe na usuru mnapatana vizuri. Sana. Unajua usuru ile unalipa sasa ni ya mtu mzima. Ono kenyitwo nĩ borithi. Yes. Kenyan adult. Yeah, Kenyan adult. Yes, never mind you are still an adult, but a youth. Yes. Kenyan adult aged 38. Na manya hage turu ngiheo. Uigwe taruwe ni wa nominate handu rugamirire youth. Uigwe youth acio mauga you need that night ni munene. Well, never mind in politics, that is what happens. No, in politics even your grandfather will represent your interest as youth. Bravo gidego kutotira hewa mieke. And it's not just here, it's the continent. Yes. Nikwenda witagu kamuge ithie rimwe niwe leader wa youth. Leo kiria wikaga ri nigetha u accept into that position which is has monetary gain unanagio na karitwa keogetagwo patron. Patron wa youth. Aiwa haya. Ina sasa mendi asite. Ingwenda kiara ukio mere. Uri asieta ugo. Ya hashtag into. Hashtag Tungenge. Hashtag kuna uwa. It happens. It happens. Na thirikari nĩ yaregire pio ati go consider go empower that bracket ya 35 to 60. Yes. Those ones can only kareboa kaina gone kana garusi. Niko ikiake. Firi. Yoria ike. Tomarida. Reka acio matiko empower. Yes. Nio mena power. It's life. It's in life.
Uriku. Ithuĩ twaragia ũhoro mũno na tũkauga tũrĩ a rũgongo. No rũcio tũkawĩtĩĩra mũno. No kwĩ mũrũgongo rĩu ũrĩa bũrũri wothe werekeirie maitho. Mũrũgongo 01. Yes. Mũrũgongo 01. Na ngwĩciria rĩu his team is doing a good job. He was hitting the octaves yesterday. The octaves rĩu nĩ terminology cia ũini. Nĩ arainire rĩngĩ na nĩ arainire wega. Rĩu nĩ arathi wega. Mũrũgongo. Wĩhoke Mwathani. Rũgendo-inĩ. Omenya. Wego tarĩ nganja. Akeherera mic. No nĩ andĩkĩte lyrics. Also he was prepared. Ugeti. Deputy President. Yes. Our own Murugogo is the highest ranking officer in the government from Murugogo. Yes. Na tuna mwingine kumbwa zaidi ya hili. He is number 2 in command. Yes. Aliimba vizuri jana, aliimba vizuri. At least ila neragaririe. Toine rwebo. Toine romwe. Toine yoke bola lino wendo ine. Aya twende. Arage chomora mwa Kenya. Chodhiriria Jesu. Oye, mũndũ wothe ũkũithagia rwĩmbo rũu. Yes. Ũcio nĩ rũgongo proper. Rũgongo les. Villager. A true one. True villager. Rwĩmbo rũtige koithio nĩ mũndũ ũrereirwo gũkũ ũguo sa. Asa. Yeah. Asa. Who is Lyric? Yeah, it's Lyric. Kera. Mũrũgongo acokara akĩgĩa hiccup kidogo. Raigire akĩaria. Kuria Naikuru, it was pomp and color. Igongona rĩa mũthenya wa ira kũrĩa Nakuru High. It was an all white affair. Yes. Arĩ igongona rĩa Gĩkũrinũ. Niona karangu kũu. All the Akurinos we know. No. Acio ngirathire mũkũ-inĩ mũrataguo rĩ. Jana hungempata kama haukuwa Nakuru boys. No, Irakurinũ othe mararĩ Naikuru. They were all there. Gũtirĩ ũratigĩtwo mũciĩ. The first and the second Corinthians all were there. Karangu hau. No, you don't get kunĩkĩria karangu. Asa. Yes, a way of popping. West Mpunĩka. Way of popping. Karangu wa mũraya. Yes. Mũgathe village rĩ. Ayũka. Tukĩirwo kidogo. But he gave his explanations. Nĩ araukire mũcerere tondũ nĩ agũkire thutha wa mdosi wake. Yes. Na akĩrũgama kwaria nĩ ara explainire why. Yes. Arakinyire mũcerere ta ithaa rĩmwe ũguo. Yes. Nĩ ũndũ wa challenge cia miumagarĩre. Oh yes. No akoino meti araini rĩ. Nĩ maramenyire. Nima raini yauma. Nĩ maramenye andũ aitĩirwo kidogo. Wewe raini rarĩ kiria. Yeah, rarĩ kiria. Very nice. Wamejere maramenyire. Mwana ũcio witũ rĩ. You see, you read in between the lines. Nĩ arakiugire ũrĩa mũndũ wa rũgongo ekiuga atĩrĩrĩ. Ĩmĩgũtwara kidogo nĩ twacererwo ti mũtugo witũ. Nĩ mũnjũĩ kuma tene. Ndĩ mũigitha. Ndĩ mũndũ wathiaga mĩcemanio cia tahoro. Na ndirĩ ndacererwo. Koguo ti mũtugo kana hũthĩra. Ona ti kwaga. Ngari ĩrĩa ahũthagĩra he itũmi itigaine ĩtakoretwo ĩkĩoneka. Corio na ndege. Nĩ mũgũkĩnjĩtĩkĩria ndĩmwĩre itũmi cia gũtukĩrĩrwo na gũtuĩka kaba wĩkinyie gũkĩra gũtĩra. Njũkire na cia bara. Nĩ ngwĩrĩtwo cia thirikari itirakua njĩra. Itirĩ na njĩra-inĩ.
Na tone nyuma na murigo ikunde gaga. Ndege kuyo ni akarobu zako. Thutha wa gwetangĩrĩrwo ithana kĩndũ na nĩyuma na andũ aceti. Haya naibaca twamba kũringa mathaa maya koguo tikwenda gwakwa wũiyĩia korwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ ngoragwo nayo rĩ ndũngĩngorie kũndũ kũrĩku. Ona mũnene agĩkinya ngĩngorire gũkũ mũndũ ena mings rĩ ndahana ũtarĩ na wagũthi na cia bara. Nĩ ũndũ ũguo nĩ mũgũkĩngirĩrĩria nĩ ĩrĩa njũkire nayo nĩ kĩmwe nĩ njagire express nayo kana ya kũharĩrĩra rĩu nĩ ngũkĩenda ikorwo harĩ kaũndũ mũngĩka kegiĩ miumagarĩre nĩ kũranyita no hanini na nĩ kĩngumĩte o rũgongo. rĩu nĩ wakĩona gũconnect kũu. Connection nĩ ritũhagia thabarĩ tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya kuma rũgongo ndaĩ na ingĩtuĩka nĩ irio ka mũtitũ. Rĩu nĩ ngũkĩenda mũkĩmenye hena gathĩna kau na tondũ mũnene akĩrĩ o haha nĩ araigua. Ĩrĩa njũkire nayo ĩkoragwo ya mũthuri o mũrata no nayo ndĩkĩhiũhaga. Na nĩ ũkĩũĩ ya gũkuo tha nayo. Kĩenja ũrĩa mwene oiga nĩ tũkwambĩte kũiga cuwe. Ti ũndũ mwega mũndũ wa marika makwa akĩheo lifti na nĩ ndĩthũkũmangĩire. Rĩu hau hakĩrorua athire na ndege ya njĩra-inĩ cia bara cia bara irathĩtwo nĩ thĩna wa rĩera nĩ gũtonyatonya kũndũ kũingĩ. Nĩ tũrakũrire thatũ na kĩbii na kũrarĩ na thĩna wa ũtenderu. Ona amwe tũrokĩte nao marabocirwo macuke. Yo raini ya uma. Yes. Tukiuge atĩa tirikiki Rũgongo Express rũgongo witũ njaibu rĩrĩ wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ rĩu ndũmĩrĩri tũramũna ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩtwa rĩake getagwo mathĩna ĩnya wĩyũmĩrĩrio hau wa mathĩna witũ wĩtha Saira sike momori rĩ Kĩmomori nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmomori. Yes. He's not happy. No amũrakaria. He's not amused. No arakaria Kĩmomori. Nĩ arauga atĩrĩrĩ starehe cia mũndũ rĩ aikare nacio gwake. Kĩmomori
awe athiriri mundu athie kundu aikara ore guikarago na nema na ndukuiguirwo tondu we mugeni. You see what happened? Kimomori ni wakuria gwetagwo nwana mugoiri wa kuria rugongo kuria kwa muthuri mwataitu twetagwo captain wetagwo atia Gatara wako ni marakiri no ndui ba wicokanirira meta family ici cietagwo get together. Yes, na ria cie rugongo ni ire cama muno get together cie munio cie rugongo kwanja cie cama muno ndui kwina warie na andu aingi ni maigua mena mwito wake wa gwikinyia. Yes, nema ndio na riu kwa marakiriri ndui ugicaguragwo mucie wina facilities. Get together for one agone ya family. Yes, kororagwo mundu either wina compound. Yes, if not compound. Yes, ni arugamite na igongona riu na njira nene wega na noigu andu makigeria ku employ diplomacy gukanja opinion ya guthio kwa ngania but it is always very clear no hari tu siasa. Yes, ona family ini nginya tu hosting noigu atiriri gwiciria ritariri no tuthie kwa mahuthu tondu ndari atu hosti kaiga ndo mauga kwa mahuthu ni undu wa riero rihana ri gwiciria he muriko wi hau na regio kanjura ni aregire biu guthondeka no na ugo thutha ri anda tundu igua mauga atiriri ndambia tige njohi yake kioro kina kuria kiri ku ni tuthi tugaikare ha kundu mundu ahitukanaga na nguku tefange riu kuragithurwo kuu wa Kimomori. He has a brother who is an elite na ndaikaraga kwa no ni mucie service riu kwa andu makaga gicagi mucie ucio ri ni uri activity ona matari kuo no guikaragwo na gugakorwo gwi kundu guigitwo na njira njega kwina nginya uhiu na ni mucie we mukuiku cicietagwo flat roof. Yes, na kina compound kega na nginya cioro cia nja na facilities icio cia hospitality ni njega nginya ni kuri tuga zembo. Yes, ku ni agakite mucie mwega. Yes, kurakivutwo but naturally people vote like that. Democracy in quotes. Irakiwa guthio kwa brother yake Mungai marakiwa high school fatane kei fatane to host kwa. Yes, na mambura maragikinyanira na andu kuma ngongo na ngongo ya cia family ya kugatara marekinya kondo kuri marekinya ku. Yes, no kwa Mungai na kuori to ne tagwa chombari gutitonya wana iratu tono ni kuri mugekoria wetagwo the passion rugs kwigurania carpet na rug na tiragi ya duster ya carpet he carpet icio cito passion rugs nikishuma Egypt na iyo original cia China ihoraga ukaigua. Yes, uraigua ucio ni mwega kundu ta kuu kwa heho. Yes, na kundu ta kuu andu na mamenya ni makona bara na maruta iratu ri mathia njaga cipo ne gwariria nja nigutina ngeruta iratu kuingira rwi huthu ni okay ui Kimomori has no issue of that feet odor. So he removed his shoes and entered the house. Kuria riu main house. Yes, no riu kwa andu maraumite Nyairobi maikara hau guheta Woodley. Yes, ni marayukite na ciana ciao no hio wa mihiriga ya tugwitu tutwa goro. Yes, wewe tugwitu thia thafari na family tuthia ene magithie ne tumagaraga na tugapakiro nginya kindu tungiruma na tukona na nginya na ite ngari ni. Yes, ne tugapakiro kindu in case kiria cigukora ku ne intolerant muno indo cia mugunda. Yes, ni magu agatinyuaga curu andu akairia ni lactose intolerant thia gakuirwo irio ria formula
Uri makura yukitwo natuo. Thina oroki ha hwaini. Kimomori ri. Tu riu ni akumagara. Yes. Akiumagara ri. He kiratu areheirwo kuma Denmark. Yes. Ni muratawe. Makorwo nake tene agithie bururi ru. Agithie Denmark. Akirero kiratu gitagwo Travolta. No Travolta ri ciekiragwo ni cowboys. Yes. Iria cienginya kana mukahana rimu agathiururuka. No aciona. Ciekiragwo ni George Jones. The poser. Ciekiragwo ni King George Strait. Ucina na cowboy. Yes. Kiunde gia kururia rugongo. Ni ale sentimental value na kiratu kiu muno. Na ndagikiraga agithie kundu gutari na kihariro. Kiu tigia guthi handu hothe. Ni ungiona kirete kiu okite gwaku. Ni okueta na ki? Noritu. Kana mission na vision ya yogora riu. He is a serious stakeholder. Yes. Agitwa kuma umagareri. Akirora kiratu giake ri. Kimwe kirare icere ici. Igiri. Kimomori arabara ya kindu gito a mild heart attack. No airatu. Na ni gairo mwarakara. Na iro mwoguo ri. He ari atumagirwo. Murore ine kiki uruto ndo mundu ucio ni angurika. Ungiona Kimomori iro mo. Ndati mukeni. Murore no muheruhia. Ahori yaki. No muthika hora. Yes. Muthika hora. Kimomori aruga atiri. Ici ciana cia ukongo cirutia na laini. Ngeciri haga. Kukwezi kwenda hivyo? No way. Kaichana isi atuwekile ando. Yana zile atuwekile kwa atiriri. Iyo kiatu imekuliwa ni dogi. Ate dogi. Dogi za kina Adrian. Sisi mekuja na Adrian. Nesi ira Travolta yake. Hii dogi za kina Adrian na Ashton. Na Chantero ndio zimekula. Na tukasikanisa tukaambiwa asikanisa agui. Kimomori arauga atiriri. Aragita riu the concerned parties. Aciaria ciana iriko. Aciaria ciana ici ene ohoro. Ene ohoro wa tugite turiku. Tu. Yes. Arauga kundu guku tukoretwo twina ngui. Kuma hindi ya guka mbarocio. Itire cia kametugo iriku. Mbetugo teno. Ici kare ngui cia thukumu. Maybe no anyure. Tutinge tekira horojo. Na ndauga unatikũrĩhia kiratu gĩkĩ thogora wakio original nĩ 20,000 na nĩgĩthia kĩongeire thogora kũringana na ngundu wĩru kena mĩaka 3 gĩkĩ ndĩrenda 3 20,000 neighbor uwo mũthuri ũcio etwo mwene ũhoro rĩ arakiuga rĩu mũtumia nĩwe kũndiũ na kĩ na ũhoro ũcio arerwo ati nĩ kĩrĩa what happened It's the dogs. They beat Luca's shoes and they tore them apart. Oh my God! We need to check with your therapist. I think that is irrational animal behavior. They must be going through a. We are about to get concerned in Agui. Why would they behave like that? Where's Joe? Come here, Joe. Was it Joe or was it Chantel? It was Joe. And then Chantel took over. Oh my goodness, they need to be. Can you call Dr. Mwangi, the vet surgeon? No, they must be stressed. I think the environment is really working on their psychological. I think the psychological disposition is a little bit misplaced, and I think the environment is. They don't behave like I don't know. Travolta. No, never mind. No, we'll talk about the shoe later. I think, oh my goodness. They don't even. What happened? First, the dog ate a lizard, and then he started behaving like, oh my goodness, he ate a lizard. Because I think we really need to go. They must be going through a lot. They must. Come here. Because even the eyes are sunken. The fur is not very. Oh my goodness. Oh man, they don't behave like that. I'm very concerned.
Mari arona maramakio nĩ ngui ciao na kĩratũ maramakio nĩ mental health ya ngui ciao na kĩratũ gĩake kĩmwe hatikĩrĩ nĩ gĩthũgũne kiti behave kũgũthia must be a trigger ya do no there's always a trigger, they don't behave like that. Tane ya menyorio karĩa gekire ũguo These are thoroughbred dogs, they're thoroughbred, they have a genealogy. Ngokaringa ũguo kagũrũke Ngokaringa na kaikia kĩoro Ndoro kĩmomori nĩ kũrakĩiguanĩirwo getha mũthuri ũcio anyihwo nĩ matũkũ yani etherwo kĩratũ kĩngĩ ota kĩrĩkũ ota kĩu yes no nĩ arakarĩte mũno atĩ kĩrĩa kĩrambire kũmekĩra concern nĩ ngite ici ciao kĩratũ gĩake hapana iyo ti priority. Oh, they just look, they look demented. Oh my goodness, Joe, come here, Joe. Just look at the poor boy. Boy, I know. Remora radio. Gare kuturi. Mapori ni handa kwira. Chairman kurutwo no TV. Tweta na mucemanio ni andu tweta ti mahiũ. Andu mokaga matarĩ na mahiũ mao. Arĩa angĩ makĩrehe mbũri gũkũ tũthĩnjĩra mararehe ngithe itũrĩre iratũ. Fedia ni cool. Macoke maciarĩrie gĩthũngũ. Kumbi arauga specifications. Kiratũ gĩũke okay. Na kĩna value igũrũ ya ngiri 10. Ona tũgĩcera kwa nyungu icio mũhingagĩre. Tondũ ndigwĩcia marakara mau nĩ megũthira. Mũramecanũra andũ. I'm just calming him down. Ni andũ ngui ĩrakamu down ni andũ ĩrakare. Handũ amĩhiũhũre. Ela yaga. Yes. Leure. Kuna ususuria umefanywa. I think it is infotrack Oh, nĩ ndaigua Wangũi haha thoma mohoro-inĩ ma thaa 10. Yes. Kambuni ya uthuthuria yes. Ya infotrack maumĩrĩra yarekererio mũthĩ. Yes. Ma kũrora na mĩrutĩre wĩra ya honge itiganĩte cia gĩthirikari, starting of course from the executive. Yes. Kuma president, deputy president, ministers. Yes. Ona honge cia gĩthirikari. Nĩ ndaigua mohoro-inĩ ma thaa 10. Na ndatuĩka very interested. It is very interesting. On wakirika na nĩ another opinion that was given as well. Neno nayo nĩronekana there's some shifting of the tectonic plates here and there. Kulingana na uthuthuria wa Sinovet. Yes. No average really. Mean ya thukuru bado they improve it. Sorry, uthuthuria no infotrack wa Sinovet. Oh no, infotrack, that's right. Infotrack, yes. Mean ya kirathi ri. Ĩrĩo harĩa. Todo warora grading Ray. Na grading. Grading ya kirathi gĩkĩ ikinyĩte namba 23. Mũno turarora grading ya kirathi gĩkĩ gĩtagwo gĩa cabinet secretaries nĩo mawaciri. Yes. Na tiga namba ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ rĩ angĩ othe nĩ agũturia andũ a vicini. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo. Yes. Wa kura ya mawoni marĩa mohetwo kuma kũrĩ ya Kenya. Nĩgua. Ota mũtugo index 1. Index 001 nĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria mahinda me mothe. Yes. Akagũithia Max kidogo tondũ rĩu ecigiste overall mean rating. Agakĩheo ĩyo grade ya B. Ĩyo nĩ ya B. Ĩrĩa twega gũthoma harĩ na kare. Yarĩ na kare. Mũrutwo 001 nake nĩ akĩgũithĩtie kũringana na ũthuthuria mwerũ. Nĩ tũrakĩigua nĩ marakiuga kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩrarorio mũno gĩciarĩ na leakage. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩũmũ.
ne moku. Student index 001. Yes. Professor Kithure Kindiki. Of course, that is interior. Yes. Number there is a new one. Yeah, there's a very improved student here. Honorable Ababu Namwamba. Yes. Ucio nake ena magithi cigana. Rather kira petite 2 iyo ni C. Iyo ni grade ya C. Yes. Kirathi kiu ni mwakigwa murutwo no umwe wina B na no otongoretie. Kuma hau ni C. Kuma hau ni C. Makanyitanira C na mwesimu wa Duare. Nake ena chwani. Ena petite %. Kuma hau toigire da. Na nĩ wega please members na aciari. Yes. Tumumenyithie kirathi gĩkĩ grade ya D nĩ ekuĩte mũthenya. D nĩho arutwo aingĩ maregera. Tondũ kwanjia nyamba 4 nginyagia namba 21 arutwo aitũ nĩ D. Tũrabatara PTA ĩikare thĩ na principal. Kirathi gĩkĩ nĩ gĩa Shona D. Kuma rĩu haha haco ipan tu ya rĩ. Gũkũ guo Mutua Musaria. Owalo. Machogu nĩ abatie aheo best improved. Machogu nĩ abata. Nĩ abata tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ mũtheci. F47 rĩu. Yes. Arĩ o D-inĩ. Arĩ o D-inĩ. No nĩ abata. Kũgũrũ kũmwe kũrĩ o I-inĩ. No nĩ akĩambatĩte. Banyitanire kũu nake Pshuba Murkomen. Aisha Jumwa. Rebecca Miano Mwesimiwa. Penina Malonza. Wa Messias wa Migunda. Susani Wafula wa Herothi. Professor Juguna Dungu wa Kigina. Na nĩ ũrue akĩnyita marks icio na nĩwe wambia. Ocio ti mũndũ wa kũnyitanĩra na mabaki bench ya please. Hau ndarĩ handũ hega ũyũ wambia. Please. Nake nĩ Sari Mvuria. Sari Mvuria kũu nda-inĩ. Yo nĩ wa mahiga ma goro. Yes. Zachary Njeru. Yes. Nake na Portepo. No D horeru. Yes. Mutha nake arĩ o D-inĩ. Moses Kuria. D. Mutha ena D ya 43%. Nĩ nini. Akara mũrĩro gwa gakuhĩ mũno nĩ Cherogoi. Simoni. Ayo wa cooperatives. No wa cooperatives. Yes. Na Hasora Fund. Auto mauto ka kũrigĩrĩria hena Bore. Mwesimiwa. Florence Bore. Nĩ wareba. Nĩ wareba. Rĩu arĩa magĩkuhurĩrĩirie hiti mũrengeti. Yes please. Makoya theci horeru. Ena Davis Chiruchiru. Yes. Nĩ wa thitima na mahinya ma kũhũthĩka. Oh yes, no nake ũracemanirie na ndabu. Bibi. Ena Iyo nĩ theci. Yes. Etagwo Mithika Linturi. Yes. Nĩ minister wa ũrĩmi. AKA Bibi. Niwe ũgĩgatirĩte. Kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo haha. Niwe ũtongoretie kuma na thutha. Ena theci horeru ya 39. Nĩ kuonania kirathi gĩkĩ principal Mariari na deputy nĩ mabatie metane PTA na ruo ta ũrĩa kũngĩhotekeka tondũ kirathi o kĩgwĩte na grade cia D ikaingĩha nĩguo na tũgakĩmaka tondũ nginya mũrutwo ũrĩa ũtongoretie yes nĩ agũithĩtie grade nĩ agũithĩtie magithi na nĩ tũkoretwo tũkiuga tũrĩ ta aciari yes kĩrathi gĩkĩ kĩna ithako mũno kĩna ithako na mũgekĩrĩra mũno maũndũ ma mbia no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ona mũrũgamĩrĩri mũnene wa mbia ena grade ya thĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩra andũ hahu
Gotire ndo cukuru konge tuika irikira ngari cia principal maguta. Handu ha ciana igũrĩrwo mabuku. Ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ na kĩeha mũno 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 nĩ atĩ gũtuĩkĩte mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi na chamba nĩwe ũrigĩtie no atamerithĩtie kwĩra ndaigaga mũrothi ena iti hega nĩ kuga twerekeire kũhũta. Mire sauri ni arigĩtie rĩ nĩũkiuga bũrũri werekeire kũhũta. Nĩ kuga twĩweni-inĩ nĩũbatiĩ tũikare thĩ tũrĩ ta aciari na fraternity twethe kĩhonia kĩa naihenya tondũ cukuru iria ingĩ mũrutwo ũrĩa ũratongoria nĩ arakorwo igũrũ wa thigithite. Nĩ tũkwenda tũranie kana nĩ gũthomwo kĩrĩa ũthomagwo nginya na nduma. Nake mũrũgamĩrĩri wa thitima nĩ wakĩona arĩ o theci-inĩ. Nĩkĩo ũrakĩona cikiũra. Oyo ona angĩũka andũ mũtige kũmũnyĩra mudi ya Swiss. Ethirihia ngĩrie rũgongo-inĩ rwa horia ciothe thitima ihore. Ndi kĩrathi kĩu nĩ yaingĩha. Ndi cianjĩrie namba 4 nginya namba 21 kũringana na ũthuthuria wa Infotrack. Ũyũ nĩ ũthuthuria wa Infotrack. Yes. Na no ũthuthuria could be a representation ya ũrĩa Kenya marona. Yes. Na marona maũndũ magĩtwarithio bũrũri-inĩ. Yes. But ideally statistics don't lie. They don't lie. Yes. Rĩu nĩ kuga tiga mũrutwo namba ĩmwe. Yes. Korwo kĩrarĩ kĩgerio gĩa gũthiĩ kambĩ. Aya angĩ othe matingĩathiĩ kambĩ. Yes. Nĩguo ũgĩtarie ciana cia Ngai. Nĩ